Nĩ kĩgomano gĩtabanĩtio gĩcũa-inĩ gĩkĩrehe maobithaa a kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera KALRO na maobithaa a thirikari cia kauntĩ ithatũ iria nĩ Taita Taveta, Kwale na Kilifi. Kutengwe ardhi 100 acres hapa Kwale, 100 acres kule Kilifi, ndio tukileta zile mbegu bora kutoka Tanzania zizalishwe pale kabla ya kupeana wakulima, na tunataka kuzalisha mbegu milioni 3 kwa mwaka. Gĩtũmi kĩa mũcemanio ũyũ nĩ gũcokereria ũrĩmi wa koroco ũrĩa warĩ ngumo gĩcũa-inĩ, na ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga wa indo ta ngandania kana njũgũ iria ihũthĩkaga na njĩra itiganĩte ta gũthondeka maguta. Kwa hivyo sisi kwa county strategy yetu ni kwamba tunataka kushirikiana na washikadau kuongeza upanzi wa korosho kwa kaunti ya Taita, na mwaka jana tumeshirikiana na serikali kuu na washikadau wengine kama KALRO kupanda korosho kwa wakulima. Tulisambaza miche 20,000 kwa wakulima, na strategy ambayo tumefanya ni kwamba kila mkulima awe amechimba mashimo 10 na kila mkulima tunampatia mbegu miche 10. Muoroto wa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũmĩrĩria arĩmi macokerere ũrĩmi wa korosho, naruo rũhonge rwa KALRO rũramahe mbegũ cia kũhanda. Tuko na aina nne za mikorosho ambayo inaweza kukupatia hadi kilo 100 kwa mwaka kwa mti. Tunafanya na KEPHIS kurelease. Pia tumezindua mbinu mpya za kuweza kuoffer good agronomic practices. Kũringana na maobithaa a ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũrĩmi ũyũ nĩ wateanĩirio na Kenya yendagia tani 90,000 na rĩu Kenya yendagia tani 5,000 o mwaka. Kwa sasa tunazalisha tani 5,000. Hapo nyumani zamani, miaka 70, 80, tulikuwa tukizalisha tani 30,000. Kwa hivyo imeshuka kabisa na inaendelea kushuka. Mbegũ iria iraheanwo irutĩtwo bũrũri wa Tanzania, gũkũ makiuga kũndũ ta Makueni, Tharaka Nithi na Embu onakuo mũmera ũyũ no ũkũre na thoko yaguo nĩ yambĩtie kũmathwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.